Elijah Memusi Kanchori uria ni muthirukia wa federa ya kiama kia ODM ithurano-ini cia gucagura mubunge wa Kajiado ya Gatagati ni arikitie kuheo certificate ni kiama kiu ya kuruira giturwa kiu. Igongona riri ritabanĩrio wabici-inĩ cia Orange House gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa rĩonanirie kĩambĩrĩria kĩa ndũgamano ya kũrũĩrĩra gĩtĩ kĩa Kajiado ya Gatagati kũrĩa kĩama kĩerũ kĩa JAP nĩkĩo Jubilee Alliance na kĩama kĩa ODM mambĩrĩirie kũng'ethanĩra. Thirikari ya kaunti ya Nakuru kugerera ruhonge rwa maria maturigicĩirie ni ũritio ituithanie ndũgamano gatagati ka aikari a estate ya Mzee Wanyama Nakuru na aruti wĩra a Kware ithatu iria cirĩ mwena ũyũ. Ndũgamano ĩno yũkĩte thutha wa aikari ya mwena ũcio kũrũrũngana makĩenda Kware icio cihingwo igũrũ rĩa kĩrĩa marauga nĩ irenjwo mũgarũ na watho kũrĩa enji a Kware icio matarĩ marataũkwo ũgwati ũrĩa ũngiumĩrĩra kumana na wenji ũcio. Ũhoro ũcio mũno makĩria reketwamũkĩra na mwandĩki witũ wa mohoro. Aikari a itura ria Wanyama kaunti-inĩ ya Nakuru ni matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makimenereria onjoria arĩa makoretwo magĩthiĩ mwena ũcio kũgetha mahiga na njĩra ya ngungo. Aikari acio kahinda-inĩ kau nĩ marathire ciĩnjĩro-inĩ cia mahiga mau na kũrĩa marauga atĩ andũ acio marakorwo makĩenderio mahiga mau matiũĩ kũrĩa maumĩte na koguo kũria thirikari ya kaunti ya Nakuru ithuthurie no ũhete andũ acio rũtha rwa kũhũra biacara ĩyo. Hizi makware zimekuwa ndio mashimo ya wapika pombe, chang'aa, bangi na uhalifu, na sisi tunasikia kama wakaji wa mahali hapa tuko insecure. Aikari acio makiaria na maraugire atĩ wona ngurunga icio ciaga kũrorwo wega cigũkorwo cirĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ aikari kuona atĩ nyũmba iria cirĩ hakuhĩ ciaya kũmomoka. Kumana na kwenjwo kwa ngurunga icio rĩu nyũmba igĩrĩ iria cikuhĩrĩirie ngurunga icio nĩ ciambĩrĩirie kuma mĩatũka na koguo aikari acio makagĩa na guoya kuona atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũbatiĩ kũrorwo na ihenya mũno ũtanatuĩka ũgwati. Kubadi tuchimbiwa Kware hapa na upande wa chini tena ni Kware na upande huu mwingine ni Kware. Sisi hatuwezi kama mahali penye hata panaweza kuboromoka, na zaidi ya hiyo hatuwezi kubali tugoje ikiboromoka ndio serikali ianze kutumana ati wanataka kuanza kuchunguza chanzo ya shida ni nini. Hii Kware itakuja kuadhuru watoto wetu wasichana kwa sababu watu wa Kware wanakuja mpaka usiku ya manane wanafanya kazi. Nao andũ arĩa makoragwo Kware-inĩ icio makĩenja mahiga mau nĩ maugĩte atĩ hau niho makoragwo makĩonera ũboco wao na matiũĩ rĩu kũrĩa mangĩkorwo magĩthiĩ wona biacara ĩyo yatuĩka ya kũrũgamio. Njata TV rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩcimo Joseph. Rĩrĩ nditikano gatagati ga komisheni ya kwandĩka arimũ ya TSC na arimũ arĩa mathomithagia thukuru iria irĩ rũgongo rwa bũrũri igũrũ rĩgiĩ o kwenda gũthamio kuma thukuru iria irĩ mwena ũcio irathiĩ na mbere. Rĩu atongoria a kĩama kĩa arimũ kĩa NAT kuma mwena ũcio nĩ macemanĩtie na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo kũrĩa maikĩtie makaya mao. Nũngari wa Mbui ena ũhoro ũyũ makĩria. Atongoria a kĩama kĩa arimũ kĩa NAT kuma rũgongo rwa bũrũri nĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo kũheana mateta mao ma kwenda gũthamio kwa arimũ kuma mwena ũcio. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Joel Musungu, Metepa Hassan Ali na Kalen Nyongesa nĩ moigire atĩ atumia matiheagwo rũtha rwa maternity na nĩ mathutũkanagio mũno na mĩthingi ya kĩndini. Pregnant and asking for maternity leave but being denied that maternity leave. So you have to stay there till when you're almost due is when you're told to travel. You cannot travel at that time for just 1 year. 1 year, but I've seen enough. Please consider the women who stay in this region. They go through a lot of problems. Medical issues, accessing hospitals maybe to deliver. We need to extend our families. Accessing medical help. Traveling is an issue, so we end up traveling in lorries. Lorries full of men and mostly at night. Oho, nĩ moigire atĩ itharĩkĩra rĩa arimũ mwena wa Mandera nĩ itoi nĩ rĩa matigire na kĩmako kĩnene na ũnyamarĩku wa meciria na makinyĩrĩria atĩ aingĩ a arimũ maikaraga icagi-inĩ kũrĩa gũkoragwo na ũhagũku wa ũgitĩri. Brothers, your cousins were killed. Kwa kijiji wa mama wametuambia ukienda huko hiyo ni shauri yako. Uliona wenzako wamerudishwa hapa, hatuwezi watambua sura. Hatuwezi angalia tukaamini hawa ni watu. But still now we are being forced to naambua you go back there. Lazima urudi pale ufanye kazi. So it reached a point imetuumiza akili mpaka tunasema hata kama ni kazi wacha ikae. Because we cannot force us to go and die drought. Kwende kwa kifo katikati tukiona. Someone who has been in Mandera will understand. Ikifika saa 1 jioni hakuna askari anatembea town. Ndio kweli.
iwe ni GSU, iwe ni KDF, iwe ni kuna askari wa RDU wameletwa wa border patrol na watembei usiku. These people ikifika jioni kila mtu anarudi kwa kambi yake kuprotect their camps. Ameba akamete iyo ni moigira mathina maria maragumira arimu ni mekwenda kurorwo ona ihenya o ta uria kwahotekana. If this gentleman and lady they are telling us what they are telling us and it's factual, I would actually recommend personally that we take action in their interest. Because, for example, is it this committee, is it in a position, for example, to retrieve information from Safaricom or whatever it is, Airtel, just to confirm what the chair was saying, that some information is coming from down there or up there, saying that wewe ama nyinyi mmetuanika. Well, if you come back, we will face you. If this is what they are saying, and this is factual, the person I would say that let us produce this information. Parliament should help to get this information, retrieve, and then we don't discuss this anymore with these fellows. We just ask them to go back. I mean, to go to where they would like to work, not Madera. The time we have listened is the time we have listened. This gives us an opportunity to change some of the rules. I think if they appeal from whatever they call non-country, our people should not stay for more than 6 months in that area. Having said that, also you teachers, you should understand that we should not allow the extremists to have a feeling that they have won the war, because by leaving them to do what they want to do in the northeastern is like accepting us as people. We have allowed that area to be an extremist area. Do you think also it's a good idea if maybe the teachers who are going there are given risk allowance? Because sometimes you can also risk and work in an extreme area for some time, maybe 3 years, you earn what you are earning and then come and settle. Because all over the world, if you look in the wide perspective, you will find that in those extreme areas, still we have people working. Geripotera Jata TV jetagwo nugari wa Boi. Tukihukira ohoro nginete thukuru ciothe nginyagia iria ciri mwena wa icagi-ini no nginyagia ikorwo na thitima na ikorwo na arutani aiganu aria ni hamwe na ataramu. Ino ni ndomeriri kuma kuri mutongoria wa bũrũri ari kĩgomano-inĩ gĩa kanana kĩa EDC International Africa Region kuria ningi augite thirikari yake ni gutigirira ati githomo guku bũrũri-inĩ kĩagacĩra nĩguo guthondeka mĩtũrĩre ya ciana. President nĩoigire gĩthomo gĩkinyanĩro nĩkĩo mũthingi wa gũtũma bũrũri ũkũre. Ladies and gentlemen, my government recognizes the important role education plays in promoting development. Nĩoigire thirikari nĩ kũruta kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia gĩthomo na oho kuongerera arimũ. Nĩongereire kuga atĩ mũtũrĩre mwega wa hau kabere wa mbeũ njĩthĩ ũkuonekana na gĩthomo kĩega. O president nĩoigire thirikari nĩ gũtigĩrĩra thukuru ciothe cia mũthingi icigo-inĩ ciothe cia bũrũri ciĩna thitima. The commitments my government has made is that by the end of this financial year in July, in order for us to have equity across the country, we want to ensure that every single primary school in our country is connected to electricity to ensure that we have access for students across the country and we have equity. Nake Minister wa Githomo Jacob Kaimenyi ni ahinyiririe macukuru ma colleges na university makorwo makiheana githomo kiega na gikinyaniru na oho macukuru gukorwo magikirira githomo gia ciana cia nursery. We are going to address is early education, early childhood education. As you know, it's the foundation of education. That has been said so many times. So ours, and the challenge to all of us, is to invest heavily because it prepares our children to satisfactorily kick off learning, especially on matters of literacy and numeracy. Ihinda-inĩ rĩu nake mwandĩki mũkaru wa NAT William Sosion nĩoririe thirikari kuongerera arutani on macukuru na oiga nĩ kĩhoto kĩa mwana o wothe kwĩgwatĩra gĩthomo kĩega. Cannot talk about quality education without enough quality trained teachers. Quality teaching or cannot teach effectively unless they are granted access to quality teaching and learning tools. Jata TV kuma KICC jetagwo Lucy Nyabura.
Na director wa kamiti ya korona ungumania EACC ni maregire gwikinyia mbere ya kamiti ya bunge igi kihoto na maundu ma watho guku makiuga ati marakorirwo makiamukira marua makwirwo mekinyie mbere ya kamiti iyo muthenya wa ira. Ohoro cireketwo amukire ta uria tuhaririirio. Director wa kamiti ya mitugo na kurua na ungumania Mumo Temo ndanekinyia mbere ya kamiti ya bunge igi kihoto na maundu ma watho. It's very specific he represents the farmers of Mumias himself. Kugerera njira ya marua Matemo ni augira matinaga gwikinya mbere ya kamiti iyo guku akiuga ati maramukiria marua ma gwikinya mbere ya kamiti iyo muthenya wa ira thaa 11 na koguo ni mekwenda kuongererwo kahinda ga kwihariria na ahoya magekinya mbere ya kamiti iyo kiumia giukite wa keri. Chairman wa kamiti iyo Samuel Chepkonga ni augira maretete director wa kamiti iyo nigetha aheane ripoti ya makinya maria moete kurua na ungumania na muno ataririe uria mekite ma uthuthuria. Last week on Tuesday, when the Committee of Justice and deliberated on the corruption concerns that Kenyans have raised, and in particular the members of this committee, we discussed a number of issues that members raised, and they were concerned. The perception by Kenyans and at large, children, view corruption to have increased in the recent past. Ona kuri uguo mubunge wa Bumura Boniface Ostura ni augire kamiti ya kurua na ungumania no mwaka itaririe uria ungumania a mbeca muigana wa bilioni 300 kuma Mumias moeirwo makinya na oho aongerera ati angikorwo kamiti yo ni remetwo ni wira ni kufutwo. In black and white, they are taking no action. And I think this aspect of saying that if the letter is today is just mere tactical. You know, we have not asked them to come and sit for an exam where they want to ask for more time. What we are asking for is at their fingertips. It's just to come and tell us, as regards this and this is where we have gone. Geripotera Jata TV, Jetagwa Nogari Waboi.